Ni mathaa madume kingira ngakunyita ugeni thiini wa mohoro maturaini muthenya wa umuthi ari tariki 30 mweri-ini wa mweri nyoni mwaka wa 2017. Ni mwihoko wakwa wi muhoro ta igutwi ngakuririkania ni tukoragwo na kariko nawe ngakorwo ngikugwatia ndai na ndai itu muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV. Ndathie ndakora muthuri ehumbirite murengeti. Ndathie ndakora muthuri ehumbirite murengeti. Koroge tucokeria macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini neyo 21182 kana thiini wa rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya ni tugukorwo tukiamukira macokio maku tutanatiriha mohoro maturaini. Gikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mwathiriri witu na njira ciko etagwo Muthoni wa Gaki. Ni mohoro maturaini aikari a itura ria Kagoto gicigo kia ubunge kia Bahati county-ini ya Naikuru ni makaire thirikari ya county yo thutha wa barabara yao guthukangio ni mai. Guthuka kwa barabara yo kumanite na mbura nene iria koretwo ikiura mwena ucio na gutiga mutaro munene barabara-ini yo toria turataririo ni mwandiki witu wa county ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina. Ino niyo barabara ya kuingira kuma itura ria Kagoto gicigo-ini kia ubunge kia Bahati county-ini ya Naikuru. Barabara ino ikoretwo itekogereka ni undu wa mutaro uyu uria ugutiri ngari ingiingira kana kuma itura-ini riri. Ugwati munene ni muikari angirwara itura-ini riri no mamukuanire. Mire wa Nderi na Margaret wa Shira ni amwe aikari a itura riri. Kuringana na eri aya mari na kiha mathaa ma utuku na riothe mbura yaura makiuga micii yao iri ugwati-ini wa gukuo ni mai. Riu ciana cia cukuru na itina gwa kugera nginya nie to ndiroka ngirugaga mitaro eno na wagerera kwene ni thina na riu no macokire mwena uri ungi otherwise tutina barabara irie no yo ya kwambata na rugongo ona kibikibi tiragera njira eno ta riu korwo gwi kibikibi ni ingikuirwo ngerere njira ingi no riu hatiri. Beatrice Nyawira na uria ni murutani munene wa cukuru wa muthingi wa Kagoto ni uritie thirikari ikimituke kuona mai maria maumaga kirima-ini kia mininga-ini mathondekerwo njira. The water is threatening our classrooms and there are chances that the water might run through the school, which would cause great risks to the children. MCA muthure wa mwena ucio Isaac Wahome ni ugwiti ni kugeria uria angihota kuona barabara iyo ni yathondekwo. Suluhisho ni hiyo mitaro ambayo iko juu mlimani iweze kukua cleared. Kuna zile mitaro za kitambo maji ielekezwe kule Kreta, alafu watu nao ambao wako na mashamba huko wakubali kugawa maji kidogo kidogo waitumie kwa ukulima kidogo kidogo. Ikifika hapa chini haitakuwa na ile force kubwa ya kuweza kubomoa barabara na kuchimba barabara namna hii. Aikari ni marauga ni makoretwo ugwati-ini kungiumira undu urabatara ngari itura-ini riri. Ngiribotera Kameme TV maturaini ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina. Afitha wa borithi uria ni murangiri wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula ni akinyirio igoti-ini rimwe ria guku Nairobi. Simon Lonya athitangirwo na thitango igiri, imwe ari kurehe githagathago igoti-ini ikaru neyo ingi ya kwaga gwitikira kunyitwo ni borithi thutha wa githagathago kiu Njeri wa Kamau ari na uhoro makiria. Simon Lonya uria ni mugitiri wa seneta muthure wa Bungoma Moses Wetangula ni akinyirio mbere ya mucirithania wa igoti ria Nairobi Francis Andai kuria athitangirwo na thitango igiri. Lonya ni athitangirwo na mahitio ma kurehe githagathago igoti-ini ikaru hindi ya cira wa kuregana na maumirira ma githurano kinene uria urambikitwo ni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na thitango ya keri kwaga kurumirira watho borithi hindi ya githagathago kiu. Kuringana na mwena wa thitango, Lonya ekire giko kiu tariki 28 mweri uyu na agikorwo agiikia munene wa borithi wa Central undu uria wathararirie thayu. Ona kuhana uguo, Lonya ni areganite na thitango iyo na kurekererio na bodi ya ciringi 20,000. Ngiripotera ceceni ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Njeri wa Kamau. Ruhonge rwa kugitira mititu ni marogotire maratathi ma menyore
tani igere hindi ria meguthiete kilomita 3 iri gutafanitio mutito-ini wa Ngong'u gutheria maria maturigiceirie. O ni thutha wa ruhonge rwa NEMA kunina uthondeki na uhuthiri wa wendia wa maratathi ma minyore, undu uria ruhonge rwa kugitira mititu rugite ni rukunyita mbaru kuona mutaratara ucio ni warutithio wira ta uria kwagirire. Mwandiki wa mohoro wa Njiko wa Waweru ni aratamburukia riboti no makiria. Akiaria na andiki a mohoro, director wa bodi ya ruhonge rwa kugitira mititu Emilio Mugo niugite ni mekunyitanira na thirikari ya county hari kunyita mbaru ruhonge rwa NEMA oro undu umwe na kunyita itemi hari gutheria maria maturigiceirie. We decided today to come out here in Ngong'u Sanctuary Forest to participate in the cleanup. You can see we have walked probably 3 kilometers and cleaned up, collected all the plastics that are here. And basically we want to make this a routine activity within Kenya Forest Service, particularly within the forests. This is in a way of looking at the broader environment. Nyanyitetwo mbaru ni muikariri giti wa bodi iyo Peter Kinyua uria ugite ni magukorwo magithomithia muingi ugwati uria urehagwo ni maratathi ma minyore. We have a policy of no plastic, so what we're going to do is we're going to provide the public with alternatives, even for water. You'll be able to buy we'll come up with something where you'll be able to buy metal cans as a substitute to that. We're going to educate or teach the public the reasons why. And this is one of the reasons why we're coming to clean up our forest today. We want to show the public how bad it has gotten. Oho, ni moriti muingi kuhuthira ciara iria monetio cia gute maratathi mau ni maabitha a NEMA ita njira ya kugitira maria maturigiceirie. Ngiribotera Kameme TV, Ngetwo wa Njiko wa Waweru. Gavana mweru wa Kirinyaga Anne Waiguru ni andikire muthurimi wa mathafu ma thirikari Edward Ouko marua akienda tabani uthurimi wa naihenya wa mahuthiro ma county yo. Marua ma Waiguru mokite thutha wa kwirikana kuri na muigana wa shiringi bilioni 1.2 iria ihuthiritwo na njira ya kiriga. Anne Mombi Waiguru kuhetokera irua riu Waiguru ni ugite gitumi kinene gia kwendekithio uthurimi uyu tabanio no guteithĩrĩria wabici yake gutaũkwo ni wĩigĩrĩrĩku wa kĩgĩna gĩa kaunti ĩno. Waiguru niongereire ati mathafu megie ũhũthĩri wa mbeca na indo cia mũingĩ wa kaunti ĩno nĩcio cibatie gũthũrimwo na kinyirĩrĩ mathafu maya marekwo. Ningĩ nĩorĩtie Edward Ouko gũtigĩrĩra mathafu maya nĩ marĩka gwa kahinda ga thikũ 22. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Wangeci wa Jane. Andu aria makoragwo na mawathe mwena wa Baringo ni maugite ni meguthi igoti-ini thutha wa gukorwo gutire ona umwe wao wamuritwo kumarugamirira bunge-ini ya county iyo. Andu aya maugite uu ni mugaru na watho gukorwo aria othe mamuritwo hatiri mundu uri na wathe, na Maina wa Mwangi ni aratariria makiria. Ona thengia gukorwo mari na mawathe, andu aya ni monanitie wirutiri wao hari gutigirira ihoto ciao ni ciarumirirwo na njira ya gukuruhanio utongoria-ini, undu uria marauga thirikari ya county ino ni iregete kuhingia. Hii mambo ya kuchaguana kwa nomination na sisi tukose tunakataa. We want somebody whom he understands or she understands our problems. Kwa sababu anaweza kufanya nini? Anaweza kututetea huko. Richard Cherotish uria niwe mwandiki mukaru wa gikundi giki kuma Baringo ya gatagati augite angikorwo kihoto gitikurumirirwo matigucoka na thutha otiga guthii igoti-ini. If this is not going to be followed, then we have no option but to go to court. That is where we can run to, because they will listen to us. Ni maugite magutigirira utongoria thirikari-ini ino ya Baringo ni yarumirira ihoto ciao na njira ya kumamura iturwa-ini itiganite. Ngiribotera Kameme TV, nie Njĩtagwo Maina wa Mwangi. Ngatho Maina wa Mwangi. Thikũ nini tu thutha wa Martin wa Bora kuhitithio ta gavana wa Embu itena ria keri uria marang'ethanagira nake Leni Kivuti ni acokete igoti-ini akiregana na guthurwo gwake.
Ikinya rĩrĩ rĩa kivuti rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wake kweheria cira ũcio igoti-inĩ. Kivuti arenda kũmenya ũigĩrĩrĩku wa macini na mabuku iria ciahũthĩrirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kũringana na cira ũyũ ũrĩa wandĩkithirio igoti-inĩ rĩa Embu tarĩki 25 wa kanana nĩ kũregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũgavana. Kivuti augĩte ndarĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC o ũndũ ũmwe na macini iria mahũthagĩra. Andũ nĩ maretererete kũmenya cira ũgaũkarĩ tondũ nĩ tuici nĩ twaĩirwe kĩthurano na matindaga makĩmvũrĩra lakini no nginya cira ũkavangwa wega. Nĩkĩo nĩ njarĩtie advocate arĩa njorua aya mũkuona twĩna wama. Na rĩu nĩ ngũkorwo ngĩkunda ikairia maĩ, nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ Kondorita tũkenyenye mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Unakumbukana nani? Wainina akikwambia hapa inaweza kuwa jini na Njoro ndo mtaalamu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Nĩ ngatho mwiroreri nĩ twacokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. No tutanambĩrĩria mohoro matũra-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũririkania ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgũkũrĩtie ndathiĩ ndakora mũthuri ehumbĩrĩte mũrengeti. Ndathiĩ ndakora mũthuri ehumbĩrĩte mũrengeti. Korwo gĩtũcokeria macokio maku kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nini nĩyo 21182 kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku tũtanatiriha mohoro matũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, rũrĩrĩ rwa Ogiek nĩ rũkũngũĩire kwamũrwo kwa ũmwe wao bunge-inĩ ya Senate. Victor Prengei wa ũkũrũ wa mĩaka 32 aramũrirwo kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ na nĩwe wa mbere gũkorwo akĩnyita itemi ũteti-inĩ wa bũrũri. Mwĩhaki wa Kamau na ũhoro ũcio makĩria. Rũrĩrĩ rwa Ogiek rũrĩa nĩ ruo rũnini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rwĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa ũmwe wao Victor Prengei kwamũrwo kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ hamwe na rũrĩrĩ rwao thĩinĩ wa bunge ya Senate. Prengei ũrĩa ũramũrirwo na kĩama kĩa Jubilee nĩeranĩire kũrutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamahe mawĩra na kũhĩtũkia mawatho makonainie nao. Nitaangalia sana mswada ambazo zinaenda kusaidia vijana, haswa wale vijana ambao wanafanya kazi kwa matatu industry. Akinyitanĩra na rũrĩrĩ rũrũ mũmbunge mwamũre wa Moro Kuria Kimani nĩ orĩtie mwena wa mũng'ethanĩro wĩtĩkĩre maumĩrĩra ma igoti ikaru mũthenya wa Jumaa. Chama cha Jubilee hakijali wewe ni wa miaka mingapi, hakijali wewe unatoka wapi, ni chama ambacho kinazingatia haki na ukweli katika sera zake na katika utendakazi wake. Oho Kimani nĩ orĩtie atongoria othe metĩkĩre kũrutĩra Kenya wĩra matekũria nyongerera ya mĩcara. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Nyũmba ĩmwe kaunti-inĩ ya Malindi nĩyoete kanya ga kũninwo kwa maratathi ma mĩnyore na gũkorwo ithondekaga mĩhuko kumana na maratathi macio marĩa mahũthĩkĩte. Sarah Kilonzo ũrĩa nĩ ũmwe wa nyũmba ĩyo nĩ augĩte wĩra wake nĩ ũthiĩte wega kuma ũhũthĩri wa maratathi macio maninwo, akiuga nĩ maracihũthĩra gũthondeka indo itiganĩte. Kũringana na Sarah Kilonzo ũrĩa nĩ wa nyũmba ĩno, augĩte wĩra wake nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa ũtũmĩri wa maratathi ma mĩnyore kũhingwo. Augĩte kũrũmĩrĩra itua rĩu wĩra wake nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra gũkĩra ũrĩa ũrarĩ hau kabere. At first it was a little bit challenge, but right now they're embracing the idea of coming after they buy their goods. We just charge them a small fee for the bags, because at least we have spent to make them, but they are embracing and they are moving. They have been buying. Kilonzo nĩ augĩte ũthondeki wa mĩhuko ĩno ya gũtũmĩra mĩnyore mĩhũthĩku nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. We really embrace the banning of the plastic bags right now because first it has meant our environment to be at least to be clean, because previously as people were using the plastic bags, you could find that the environment was not clean. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Chamber of Commerce mwena ũcio Faud Wasikombe nĩ augĩte itua rĩa nema rĩa kũnina maratathi ma mĩnyore rĩgũkorwo rĩkĩnina mawĩra kũrĩ Akenya aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wanjikũ wa Waweru. Na rũhonge rwa mũtharaba mũtune na ũnyitanĩri na rutĩri nĩ rwambĩkĩte kambĩini cia gũthomithia mũingĩ wa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River igũrũ rĩgiĩ watho mwerũ wa kũnina ũthondeki, ũhũthĩri ona wendia wa mĩnyore. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu mwena ũcio Idris Guyo, gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩyo nĩ mahota gũtaũkĩrwo nĩ watho ũcio na mahote kuoya ikinya kũnina maratathi ma mĩnyore. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Idris Guyo, aikari amwe icagi-inĩ no marathiĩ na mbere na kũhũthĩra mĩnyore kumana na kwaga ũmenyo, kuona matirĩ na njĩra cia ũkinyanĩria cia kũmamenyithia igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ na maya gwĩkora hatĩka-inĩ. Kama shirika la Msalaba Mwekundu tumejitolea ili kusaidia wananchi. Pia wananchi kwa ile mfano ambao sisi tunatoa, wananchi pia wawe wanaweza kuendeleza sehemu za mashinani
kwa zile sehemu ambazo ujumbe inakuwa ni ngumu kufika, ili wananchi waweze kufikisha ujumbe sehemu kama hizo. Ikundi giki kirakuruhania ikundi cia mbeũ njĩthĩ kiratanya gutheria maria maturigicĩirie icigo-inĩ itiganĩte. Tumechukua fursa hii pamoja na Red Cross ili kuweza kuhamasisha wananchi kuhusu athari ya plastiki hizi katika mazingira. Tunaomba mashirika mengine, mashirika ya kibinafsi ama ya kiserikali, hasa sana serikali yetu ya Tana River County, kuringana na ruhonge rwa guthaitira maria maturigicĩirie NEMA, uria kunyitikana akihuthira minyore gutumikira kiho kia miaka 2 kana hurwo faini ya shiringi milioni 4 kana cierĩ. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Ucio niguo muthia wa mohoro maturaini muthenya wa umuthi, na nitugukorwo tugithoma ndumiriri cianyu kana macokio manyu ma ndaito ya muthenya wa umuthi kuritukira namba ya ndumiriri nini ona thiini wa rurenda rwa Facebook na rwa Twitter. Na tugukuritie atiriri, ndathie ndakora muthuri ehumbirite murengeti, wakorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ, na nitugukorwo tugithoma mamwe ma macokio maku kuhitukira rurenda rwa Twitter. Twina @Esther Thathi urauga nguru, Steve Milka urauga gikuno, Vic the Legend urauga nugu, Masharia Njoroge urauga nguru, Kim Kemiro urauga irigo, Jane Wanjiku urauga mbembe, Baba Njao Mwanga, Jimmy Beba urauga mirita ya mbembe. Kuhitukira namba ya ndumiriri nini ni Maina kuma Ndarago urauga nguru, Joyce kuma Kahawa Dinoho, Stanley kuma na Nyuki Ikuno, Wachira kuma Gitegi urauga njege. Na tugacokia ngatho ni gukorwo no nyitaniri waku na gukorwo waranirie hamwe na ithuĩ kuhitukira rurenda rwa Facebook, rwa Twitter ona rwa ndumiriri nini. Onawe Vic the Legend hari uri, tugacokia ngatho ni mwerekeri witu. Na macokio ma ndaitu ni ndathie ndakora muthuri ehumbirite murengeti, macokio ni nugu. Tugacokia ngatho ni muthia wa mohoro maturaini, na ni tugukorwo tugicokereria ona cihanda thaa 2 tugukorwo tugikumenyithia uria bururi wikaire thiini wa rwega rwa mutamburuko witu wa mohoro. Ndukenyenye mitambo mwathiriri witu na njira ya cikwetagwo Muthoni wa Gaki kuma kuri nie Gathoni wa Ng'ang'a. Gia na wiroreri mwega.